Mwirori wa Kameme TV gekena kuona no twathi na mbere kunyitana nawe thini wa tafarira ya Ngundu na Uikaro kuririkania ni geto njuguna wa nganga muthenya wa umuthi tafarira tukimirikia mwena wa uthiru muci kwa Ngugi kirikaga na mari akorwo agikana kiria huthagira niwe ugutwira muthuri ti Ngugi geithika kwera muno ndenda urore kamera iria ugeithie mwirori wa Kameme TV makiria mwirori wa tafarira eno umwirori witagwo kuria ukoragwo na niki ukoragwo wika. Wa mbere gucokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyaniria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũthomithia Kenya mawĩra marĩa tũrutaga na nĩ ũndũ wa marĩa matũthiũrũrũkĩirie tondũ matũteithĩtie mũno maũndũ marĩa kĩrĩa tuonaga gwĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩũra kũrĩ andũ aingĩ. Ngeithie mwĩroreri wa Kameme na ndĩmere othe tũnyitanĩre nao nĩgetha tũteithie bũrũri witũ na thĩ yothe nĩgetha tũcenjie bũrũri witũ na gwaka na macuba. Kiria kindehete haha na kiria gitumite ngoro ngigwetha ni kuigua mwina kaundu muratwarithania na cuba niki mureka nacio kituge kiambĩrĩria gĩa gwaka na cuba gũkũ gwitũ rĩ twanjirie ta mĩaka ĩna mĩthiru na meciria mau mokire na mũirĩtu wakwa akĩngora gũkũ mũciĩ akĩnjĩra baba cuba ici nĩ nyingĩ mũno tũtingĩhota gwaka na cuba ici o ũrĩa mwana akuagwo mwana nĩ ndamũkuĩrĩte mwana hanini no ndacoka ndaikara thĩ ndeciria ũhoro ũcio muthenya ũngĩ agĩcoka agĩũka akĩnjĩra baba ona ndĩronire kũndũ gwakagwo na cuba cia plastic internet-inĩ agĩkĩnyonia mbica ĩyo tũkĩrora logistics moritũ ma gwaka na plastic na gwaka na cuba ĩno ĩngĩ breakable no twekaga research karĩa kanini twekire tuonire cuba ĩno breakable nĩ kũruta wĩra mwega tondũ he itũmi nyingĩ mũno cia cuba itamainaga nĩ ũraka na cuba nĩtwakĩanjire initiative ĩyo nĩtwambire tũgĩaka handũ hanini ha gwĩka research na ketuge nĩ research twĩkĩte bio mũthĩ nĩ ta kĩndũ mĩaka ĩno ũguo nĩtũthiĩ tũka advance mũno nĩtwakĩte nyumba iraikarwo nĩtwakĩte matangi ma maĩ na mwĩrori wa Kameme ũrĩa ũngĩenda gwĩtĩkio ũguo ndĩramwĩra no oke gũkũ mũciĩ one ndĩmũthomithie nĩtũthomithagia andũ every Thursday na tũthomithagia group ya andũ 10 nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa kũmathomithia ũrĩa kwagĩrĩire. Kumanagia na hau twanjia gwaka nĩtwakire na macuba mũno na tukĩanjia gũcaria macuba mũno. Macuba nĩtũgũraga hĩndĩ ĩyo twanjia nĩtwagũraga kilo ciringi 1. Ha nĩ harĩ rĩu kĩambĩrĩria nĩ cuba iria mwĩnacio nĩ ciarĩka rĩu nĩ kũgũra na gwetherera. Nĩ kũgũra na gwetherera nĩtwarĩ na cuba ta kĩndũ ta mirioni 1 ũguo na nĩtũcihũthĩrĩte na no tũgũrĩte cuba ingĩ nyingĩ mũno. Twanjia rĩu kũgũra nĩtwanjirie kuona arĩa matwenderia matwenderia na kilo hagoka na ikonia. Rĩu thogora wa cuba ndũrĩ standard kũringana na volume ĩrĩa ũkũgũrĩra mũndũ tondũ cuba nĩ njega gwaka nayo. Disadvantage yayo ĩrĩa nini mũno nĩ atĩ kũrĩa ũramĩkua no mũhaka ũkue na volume tondũ wa mbere ũmenye cuba ndĩrĩ weight na ũmenye ihiga ritũ tũwakaga na weight. Tũkĩgũra na cuba na kilo ihiga ritũ rĩtuĩkaga ũritũ wa cuba icio nĩgetha ũkahota gwĩka mathabu. Cuba ici wagũra kilo ĩno rĩ cikũingĩra cigana he ihiga ritũ. Research ĩyo nĩtwekire wega mũno na tũkĩona hihi ihiga ritũ tuge ihiga rĩgĩkinya site ya gũkũ gwitũ mũciĩ nĩrĩkinya na kĩndũ ciringi 10. Cuba iria ci size ya ihiga ciagĩkinya hau nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũkorwo tũgĩka. Cuba nĩ harĩ size nĩ harĩ ũritũ na nĩ harĩ shape. Koguo nĩkĩo tũrera Kenya moke athikĩrĩria itũ makĩgwatĩra gĩthomo moke megwatĩre gĩthomo gĩa gwaka na cuba. He mathabu ndaigua kĩhutia wacoka wa morĩra hanini. Mathabu maya nĩ makuga ũrĩa mwagũraga kilo ya cuba ciringi 1 maũndũ macio. Rĩu ndĩrenda gũkorwo tũkĩringithania waki wa nyũmba kana mwaka ũngĩ o wothe na ũyũ wa kũhũthĩra cuba. Twĩke mathabu macio tũmenye cuba ĩno kilo ĩmwe ciuma ciringi 1 nĩ cuba cigana cikũrũgama ithenya-inĩ rĩa ihiga rĩigana atĩa na koguo nĩ mbeca cigana tũrahonokia rĩrĩa tũraringithania mĩaka ĩno ĩ. Itekũgweta cuba nĩ mũthemba ũrĩkũ kana yumaga gwĩ kambuni ĩrĩkũ. Cuba ĩrĩa ĩratũteithia mũno gwaka na mahiga gũcenjia cuba harĩ ihiga nĩ cuba iho ciũkaga kilo ĩkorwo ciĩ cuba 5 na size ya ihiga ũgĩka mathabu maku ĩkorwo na cuba 28. Koguo ũgĩka mathabu maku ũgaya icio tũkĩgũra ihiga ritũ tũragũra ciringi 3 kana 4 kuma rĩu harĩa twagũrĩra. Ũngĩongerera cost ĩrĩa ũkaga igũrũ ya transportation labor still harĩ ore begi ũka twakinya gũkũ nĩtwĩkaga kĩndũ gĩtagwo sorting
nigetha okorwo turaka nyumba ya cuba ya size ya 4 to ni tugirindite cuba citu gwi 4 6 9 no toria ndiramurite muthenya ungi urugiri turia turaka umuthi andu ingi maraka na ihiga ria 9 no cuba ria turahuthira ithui ni turahuthira cuba nene gukira ihiga ria riakaga ria 9. Kwi mundu na mwirori makiria ni njui kiuria kia mbere kia mundu ni kuga hinya wa ruthingo ruhana atia cuba ici citikunekaga hena icuriria mwirori kana mundu ungi othe na ni njui mucemanagia na makao makiuria gakenda kurora mwakire wa kimutugo uria tumenyerete na wa cuba kihinya na uhoro wa kahinda karia nyumba yo ngikorwo iho. Kenjuge thiri ya cuba ni imwe tondu mundu wothe ona hari uri wina cuba tha ici cuba ikuagira ha gatagati ndikua gitina na ndikua na haria na ria twaka na cuba itu ri haria cuba ingikuira niho tuko tukavite muno kugo cuba ya kinya ijake ikoi more stability ukira ihiga tondu mwako wothe ono guithagio ni uritu na umenye cuba itu ndiri na uritu kiria kivata mwako-ini wothe ti kiria uraka nakio ni kaviru na level no cuba ni ko njega muno tondu cuba na wariki ure wenda guthondeka rugiri rwaku gia karwe rugiri ndugutinda ukihura kisi ri huragwo ningi ona rugiri rwa cuba ni ruri kindu gwitagwo lightening no twakaga rugiri rwakorwo wina lightening ni ya cuba iyo koguo ngona cost ni ko njega muno. Ihoro wigie kahinda karia ruthingo ruru kanyo nyumba ino ingikorwo iho kenjuge ugiaka bundie kwara kana thiku 20 mahiga macuba ni gwaka na thiku 22 hena thiku 2 agukiria na thiku 2 extra no ungicoka urore cost ya wacoka gwika kindu twitaga finishing yaku ni gakoi na thogora wa thi muno no na kiria nderetha makiria ni riri nyumba ya rubao ni thie kario ni muthwa ya ndoro ni thiaga mai makamithambia tugabatara gukorwo tugicokeria maundu macio cuba ino twaka na cuba ri ni nguikara menye njiarwa na njiarwa ciakwa nicigaikara nyumba-ini ino tuge o kiambiria gitu ni twageretie gwika research ya cuba muno na tugithiuruka muno tugicaria mitambo-ini yothe twacokire kumenya kuri andu maigaga cuba ni thukaga after miaka 300 tugikiuria atiri mundu ucio amenye ni kwari cuba miaka 300 ndegithuka ri gutire mundu uri wa approve ati cuba ni thukaga cuba ndiri hindi igacenjia koguo ni kuga nyumba iyo waka ya cuba itio stay ni guikara ona gukira nyumba ya mahiga tondu cuba ndicirikaga na ndimbaga ona hanini no ihiga kungiura especially tari ihiga ria ndaruo kwaira ni yongagirira uritu kwara rikahutha ri ihiga riu ria rirwo ri wona hena kiraka hau niho miako ithukagira no cuba no tuirie guku iria yothe njakite ona iria mikuru muno tutiri a single crack turi tuona rugiri no tukiugia atiriri nyumba yothe irenda gwakwo wega ni yako ni food qualified nyumba yo ni igwo kaviru ni igwo level tondu kindu giothe ona ithui andu athino tuturagio ni kaviru karia tuthiana kagere ko haria kagirire haya ni njugu na wanga ndugamite kiratu-ini kia mwiroreri mwiroreri aikaraga Nyandarua aikaraga Naikuru aikaraga Nairobi aikaraga kuria guothe kameme inyitite akenda kuria ni ingenda gwakirwo rugiri ingenda gwakirwo nyumba ngugi haria ari na haria ndi hena utiganu wa kilomita ciganona no tunyitanire Waki-ini kenjuge kiuria kiu ni kiega muno ketuge cuba ri o turia tugire ri cuba ikoragwo kundu guothe no menye kiambiria gitu tutiari mwako-ini wa gwaka nyumba twiciagia tugutheria maria matuthiurukiirie nigetha tuikare handu hega kugo na mundu Nyandarua mundu Mumbatha mundu uri okuria ari cuba wina cio kuu kiria twina kiithu ni teknology ya gukuonia gwaka na cuba to tiruta cuba Nairobi tware Western kana tware Mumbatha no cuba kuu riri wina cio na no utira ici ungire mo ni gwaka nyumba nene okuga cuba ni gukiaga ri ni ni gukurehere cuba kuu no na guthogora ni gukorwo iguru hanini undu wa kindu gitagwo transport ni kuwa tondu cuba umenye si volume na itire weight nyumba A yakitwo na ihiga na nyumba B muigana o tawayo yakitwo na cuba mathogora macio meri mangiringithania atia
Kejuge nyumba ya macuba nĩ save about 40%. Ya milioni ĩmwe toka kuga ĩkuma 600,000 nĩ mathabu. O rĩngĩ na ndenda gũkorwo gĩcokera na njĩra ya kahora mũno. Cuba nĩ kĩ cingĩaka na nĩ kĩ citangĩaka? Kejuge kũringana na research ya twĩkĩte na kejuge research yothe ũngĩenda gwĩka ĩka na wĩke ũndũ ũcio practically. Nĩtwakĩte itangi rĩa maĩ twĩrĩ na mwaka mũgima na ndigwĩciria itangi rĩu nĩ rĩka-leak ever. Nĩtwakĩte fence njega mũno, nĩtwakĩte nyũmba ya ngoroba na erori matikaigue nyũmba ya ngoroba marigwo nyũmba ya ngoroba gũkatĩa na cuba. Umenye wa mbere cuba ndĩrĩ na ũritũ na wamĩigĩra harĩa igũrũ, koguo nyũmba yaku nĩ stable. O harĩa ndĩracokera ngaiga nyũmba nĩ level na kabirũ, no cuba nĩ irutaga wĩra ũrakũhonokeria mbeca nyingĩ mũno. Nyũmba nĩ level na kabirũ, nĩ mathĩna marĩkũ tũnganaga namo thĩinĩ wa waki ũyũ? Tuge ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ mabundi, tondũ thĩinĩ wa hihi East and Central Africa kwĩna mabundi matatũ tu, koguo ona arĩa mangĩũka makĩenda tũmahe mwako tũmake na macuba, no njũrie anake aitũ mathome mũno wĩra wa macuba, tondũ vision yakwa ndĩrona ta gũkinya vision ya thirikari cuba ĩgakorwo ĩthahabu vision 2030. No hũthĩra rĩtwa inene vision. Ndĩna ma wĩna kĩroto, tondũ ndĩna ma ndũrĩkĩtie kana marĩa mothe wendete gwĩka ndũrĩ ũrarĩkia. Kĩroto gĩaku wĩta ngũgĩ thĩinĩ wa wĩra wa cuba kĩhana atĩa? Kĩroto gĩakwa nĩ kĩnene mũno, tondũ ndĩramenya nĩ tũkuona mawĩra maingĩ mũno gwakĩra andũ na macuba, no rĩu na kĩroto gĩakwa ngĩkĩroraga rĩ, kũrĩ ona mathĩna marĩa tũrakorwo tũkĩfocus maũndũ marĩa tũraka gwaka na cuba, to hihi nĩ ũgũkorwo ũgĩaka na kanyũmba oro kanini, wĩ mwanake nĩ wenda gwaka cube yaku, tũgakorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno na gũkorwo na restriction nyingĩ mũno, tondũ rĩu cube ya mwanake akĩrĩtwo there's a drawing na nĩ koro renda gwaka na anake anini marahinyĩrĩka ona mena vision twĩna othe no tondũ nyũmba ya gũikara rĩ ĩkoragwo ĩ dream house. Rĩu mwanake ũcio nenda gwaka nyũmba yake rĩ akona restriction nacio nĩ nyingĩ mũno na nĩ ingĩ mũno very much gwaka na macuba. Tũgacoka tũkaiga tũnyitanĩre na thirikari ya county na thirikari nene nĩgetha tũhote kuona macuba kwa wĩingĩ, tondũ ni meciria-inĩ makwa ndĩciragia nĩ kũrĩ garbage. Angĩkorwo thirikari ya county, thirikari nene no mahote gwĩka kĩndũ gĩtagwo garbage separation, nĩ tũkuona cuba tondũ cirĩ kũu thĩinĩ na nĩ hamwe na ikinya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Tondũ kĩambĩrĩria gitũ kĩa meciria kĩarĩ kĩa marĩa matũthiũrũrũkĩirie, na nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno gũtirĩ garbage is only separation, na harĩ garbage ĩyo mwaki wa cuba nĩ ekuona cuba. Mũndũ kwenda kũhithia ngũrũwe ciake na mairio mau matigaraga nĩ egwĩka atĩ maratathi marĩa matigara rĩ macokio factory recycle, tondũ ngwĩciria indo iria nyingĩ mũno tũragũra mabũrũri ma nanja rĩ nĩ indo recycled, na indo icio twĩnacio gũkũ Kenya, tondũ twaima haha Kenya tũraima haha tũgathiĩ tũkagũra indo China tũkarehe gũkũ Kenya gwitũ, tũgacoka tũkagera njĩra ĩngĩ ĩyo tũgathiĩ tũgakomba mbia China, mathĩna makanjia. Koguo harĩ waki rĩ twĩcirĩrie bũrũri wa Kenya tũgĩe na industry cia gũthondeka indo cia waki, tondũ nongera ũhoro wa president witũ ena makinya mana na rĩmwe nĩ housing ĩkorwo ya bit affordable na ĩkorwo ĩkiuma oro gũkũ Kenya, na cuba nĩ cigũteithĩrĩria hau, nĩ gũteithĩrĩria marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Muthia niĩ ngĩrora cuba nyonaga kũnyotoka tondũ ngagĩcia kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ akuona kũrĩo kũringana na nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ wa cuba ĩyo, we wĩta ngũgĩ wona cuba nĩkĩĩ wonaga? Tuge ona twĩka research itũ yothe ya cuba nĩ twĩkaga mathabu ma kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo. Rĩu weka mathabu ma kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo rĩ nĩ kĩnene mũno. Nyũmba ĩrĩa
nĩ kĩa mirioni 12 tũtekuga nĩ kĩrĩkũ. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, no tũgerie njĩra ĩngĩ cuba ĩtige gũka cuba ya kũhũthĩrwo ũguo, tũrore kana no tũgĩe na industry igũthondeka mahiga ma cuba me waste makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mĩako, mũico kũrĩ kamera kũrĩ mwĩrori wa Kameme TV ũmwĩre kĩrĩa ũngĩenda kũmwĩra makĩria kĩgiĩ wĩra waku. Kĩnjuge kĩrĩa ingĩenda kwĩra eroreri a Kameme TV nĩ ndĩmere wĩra wa gwaka na macuba mũndũ nĩ arahonokia mbeca nyingĩ mũno agĩaka, na moke ndĩmathomithie, tondũ hihi mũndũ ahota gwĩciria cuba nĩ cuba, aca cuba ti cuba, cuba nĩ ũrĩ gĩthimo kĩaguo, nĩ ũrĩ ũritũ waguo nĩgetha ũhote gwaka. Nani mwĩrori ngũkiuga atĩ nĩ ciugo cia ngugi atĩ nyũmba nĩ gabirũ kangĩgerekwo ũrĩa kagĩrĩire gũtiramakania kĩrĩa kĩngĩ kwĩrĩra, na nĩma wĩra wa cuba ũkĩrĩ ho. Kuma kũrĩ niĩ Njũgũ na Nganjuge tũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Kameme TV Ngundu na Uikaro, na njokere rĩngĩ Kameme TV Ngundu na Uikaro.